Stand by. Aya, stand by guys. One nitwacokereria na kiriribi no githite na mbere na kunyita na ndona andu no guita maraita mata makiuga ati manyama maingi agacoka makauga ngai riu koguo nitugukorwo tugikimagaira na he kaundu kamwe kangenagia muno horo wigie kiriribi tondu ndona andu aingi mandumire SMS makanjira tondu me gicagi riu umuthi amwe mathiete gucerera cucu wao ta riu he kanda etagwo Kamau iranjira ati ikuria Kirenga rari aranjira ati cucu wao ni amatunyire remote etagwo Sara Nyambura wa Kamau kana wa Gatomu na ikia remote kamondo-ini nigetha rorere kiriribi koguo no tuthiete wega ona cucu itu no maturoragira tuma hahe wakiririo kuga horo wa riri kwa sai judicial ndagikiuga atiriri process iri kwa thiini wa parliament kana bunge during that time itikoragwo normal proceedings mundu ni etikiritio guka nginya na wakiri na gwitwa nginya witnesses no reke tuthenga tuge atiriri was the impeachment of the governor of Kiambu County done in accordance to the law? The answer to that question is no. Kiuria ni riri mjadala ule warete thiini wa county assembly ya Kiambu kuruta mundu gwitwa governor wa Ititu ni arumirire watho? The answer is no. Mambiriria atia mweri 3 wa December ni matebulire motion ya kuruta mundu gwitwa governor. Motion icio agro gukorwo kireto within 14 days gukorwo debatetwe na county assembly ikorwo yoete opposition either makore mapasete motion ya ku remove the governor kana mauge gutena substantive issues ingituma governor atuike ni kurutwa. Mjadala wokire thiini wa assembly mweri 19 16 days after the tabling watho wa county government urauga atiriri the motion of that nature shall Rire watho wabuthira kiugo shall ni kuga atiriri it is a must no nginya uyo ni mutu umwe county assembly yagire kwamba kuona kaundu kare gakere ni riri kindu gigwitwo ascertainment of the quorum. Ascertainment ya quorum ni kuga atiriri ni ma MCA maigana mari thiini wa bunge nigetha majadili mujandara wa kuruta governor wa Ititu thiini wa county government ya Kiambu. Section 33 of the County Government Act ni erabiana kindu gigwitwa quorum na kwena two quorums ni andu aria magiro ni kuraku quorum ya mbere ni ya 1/3 ni aria mara support motion ama MC aria marasa ina makauga atiriri motion iyo ni utwaro thiini wa bunge ko kaundu ka mbere speaker mpaka ku ascertain kana motion icio ni supported na 1/3 members of the assembly makirikia ko debate na kwaria na move of the motion yakirikia ko move na atuika seconded na aria mara support makirikia ko na contribution yake speaker ni akoragwo na wira ungi under section 33 subsection 2 ku ascertain quorum ya go pass motion ni quorum ikoragwo 2/3 of the members of the county assembly present. Okay. Nekio nikio gikwite mburithatha niki tondu kuringana na biometric ira ya rutagwa ya binguriro muthenya wa kiroko na ni ndariku and I ascertained that at biometric ni akirutagwa ira tondu siri ronda kibeto ni mundu agwitwa governor ma MCS aria makile in aria maikirie kirore mekire kirore kiao no ko nunga ikoro ndikiurite ma MC aria makile in mari MCA 57 na nikio igwa amwe mao ni mathite kindu gigwitwa team building kundu gwitwa Baringo ni DMCA team building yari yake no igwa kwari na ma MC aria mangi magithiete mari Dubai na kwina ngi ari matana ka thiini wa assembly koguo thiini wa ku ascertain quorum we process ikoragwo atiriri speaker akauga motion ni yagituika supported kana MC mwakauga atiriri nitwa debate muno let the speaker call for the vote gegere kiburwa for 10 minutes speaker akirura kiuga atiriri gegere ne burwe for 10 minutes ya gwita quorum nigetha andu aria me thiini wa assembly magiuke riria gegere yatigire kuburwa nobody came in and nobody went out na nikio ikoragwo purpose ya kubura ngengere alikie kubura speaker koragwo akabeana gaonda kauga atiriri mirango ni bingwe na kindu gitagwa the baby drone by rutagwa from that time ikoragwo voting time na watho ugete voting must be done in silence tahore oro uguo Solomon mwari aigana thiini wa bunge twari 64 na niro ithabu official na reke introduce wakiri horo wa Kiambu mweri we na 2018 biometric system yo araririria ni arutirwo ni bunge through a motion
na bodi ĩrĩa manager bunge ĩkĩrwo ĩke thara audit ya system ĩyo to ĩna mathenya na nginya ũmũthĩ tũtirĩ twerwo outcome ya audit ĩyo koguo rĩ tũtingĩrira to hena documentary evidence na we all agreed on Ataki na Mheshimiwa Ikonya all the marĩ in support ya motion ũcio niĩ ndarehire question ũhoro wa kana macini ĩyo nĩ nyitaga irore cia andũ ũrĩa kwagĩrĩire so ĩyo nĩ kĩndũ na ithuĩ tũngĩenda gĩconsiderwo tũgĩcira ũhoro wa technical viability ya biometric ĩyo ũndũ wa kerĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tũgĩikara haha twarĩrĩrie ũhoro wa technicalities cia maũndũ na tũtirarĩrĩrie ũhoro wa nyama atĩ kũrĩ andũ 63 a mĩtwe mĩega maikarire thĩ makĩona ũira ũrĩa warehirwo wa kuga gavana Waititũ ndarĩgĩrĩirwo gũikarĩra gĩtĩ na makĩhĩtũkia. I think twagĩrĩirwo kwambia kwĩyũria atĩrĩrĩ twĩyũrie itũmi icio nĩ irĩkũ tondũ nĩcio Wanjiku agĩrĩirwo kũmenya na nĩcio ikonainie na welfare yake. Kũrĩ andũ marĩ kũrĩ andũ mahetwo mbeca mathiĩ Lake Bogoria o kũrĩa cioimĩte rĩ kĩu nĩ kĩũria makorania na Wanjiku hĩndĩ ya ithurano atĩ hĩndĩ ya kwĩna ũndũ wa bata mũno Kiambu ũrarĩrĩrio andũ amwe no makorwo Dubai na tũtiũĩ no matwarĩte to calendar ũngĩthiĩ wĩtie ya event cia assembly kwĩna motion wa hinya ta kweheria gavana gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ sanction nĩ speaker andũ maime bunge kwa ũrĩa mathiĩte kũu no Ngai ũĩ no nĩ makaria na Wanjiku hĩndĩ ya ithurano ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũka haha na nĩ ũrĩa ngwĩciragia ngũka kũrio rĩ ngũka kũrio thĩnje motion ũcio na nĩkĩo ndĩrenda rĩu thĩnje motion ũcio no mbere ya thĩnje kaũndũ ga procedure nĩ very important Mheshimiwa atagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩrĩrĩ ũrĩa Wanjiku ũrĩa wĩ mũciĩ agĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩrĩrĩ process ĩno rĩ nĩ A to Z twĩ assembly rĩ twagĩrĩirwo kũrora substance ya itũmi icio tũcihĩtũkie twathiĩ senate rĩ senate mone kana nĩ karamba tũrarĩ nao na fitina ma sustain motion ũcio the only point procedure karorwo no high court tondũ evidence mũndũ ũngĩhota kũmĩ-assess wega no igoti na ithuĩ othe tũthiĩ twĩhĩtithio na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai mũndũ ũraiga atĩ nĩ ahetwo mbia nĩ assembly athiĩ Baringo rĩ oe kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ehĩte na amenye kwĩna repercussions cia kwĩhĩta kĩmahĩtia koguo rĩ haha tũke twarie ũhoro wa quality cia motion ũcio Wanjiku amenye nĩkĩ kĩratũma Waititũ aregwo nĩ andũ 63 mathurĩtwo mũramũregire nĩkĩ ũndũ wa mbere Waititũ nĩ aranĩte kaunti ĩno na njĩra tarĩ personal property yake kambuni ciake itanyihĩire 8 nĩ ikoretwo ikĩhũra biacara na thĩinĩ wa span ya mĩeri 3 nĩ arĩhĩtwo makĩria ma million 60 we mwenyewe akĩrĩha na andũ aitũ no gũtahwo maratahwo suppliers arĩa genuine ũndũ wa kerĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkuruhania mũingĩ maũndũ mothe megiĩ budget making na gũthondekwo forum ĩtagwo County Budget and Economic Forum nayo nĩyo ĩrĩa advisaga gavana ũrĩa gũthondeka budget na kĩrĩa gĩ priority na forum ĩyo rĩ gavana nĩwe chairman kwa ndarĩ ũndũ angĩtigĩra na cabinet ministers ake nĩ members no members ake 12 rĩ rĩu nĩ andũ ta ya Kiambu atongoria a makanitha a mabiacara professional forums nigetha moke mamenye nĩkĩ kĩrabangwo na kana nĩkĩ makoniĩ ũguo nĩ aregire gwĩka nĩgetha ahithe budget tarĩ yake amĩrĩagĩre mũhuko ta njũgũ karanga rĩu icio nĩcio itũmi imwe cia ũrĩa tũraiga gũkũ Thĩka nĩ mũĩ nĩ arĩire cia igĩrĩ cia mũtumia wa ndigwa mũtumia ũcio agĩcakaya na mũtumia ũcio agĩcokerio cia nĩ ombudsman koguo rĩu tũtiagĩrĩirwo gũka kũria atĩrĩrĩ atĩ macini ya kompyuta ĩigĩte nĩ andũ aigana marĩ kuo rũcinĩ na nĩ arĩkũ marĩ kuo thaa 8 ũcio nĩ ũhoro ũgarorwo nĩ igoti na niĩ rĩ ũguo ndĩraiga haha njoe kĩrĩkanĩro ndĩhĩte high court ngĩmenya no njohwo ingĩhenia igoti nĩguo haya Julius no igua thitango na nĩ ndonire nĩ mwaciarĩrĩirie mũno ona hĩndĩ ĩrĩa motion icio waragĩrĩrio to mbunge-inĩ ona kũndũ kũingĩ ndona mũgĩtereta nderetio hihi ũrĩa Solomon arauga ũtegũcoka procedure-inĩ rĩ maũndũ marĩa arauga nĩ mena uma niĩ hakwa ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ona mũgũnda ũcio aya marauga ũhoro wa Thĩka na no ndĩgũgũtanje harĩa ũrĩ nona haha thibitarĩ haha mocarĩ nona mũgũnda ũyũ ũkoragwo haha tũigaga tũpakagi ngari cia mathiko mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ ũngĩũka haha sandi ya Kanjũ hingo ĩrĩa ndauga Mheshimiwa Wanjiku arĩ gũkũ arĩ planning committee na mũndũ wa Thĩka nĩ twarie ma tũhinye mahira mauma na kĩronda mũgũnda ũcio ũkoragwo wĩ wa mũingĩ hingo ĩrĩa mwarĩ ũyũ CS wĩtagwo ũyũ mũmbunge wa Kĩbibiri ũyũ Munya arĩ minister wa mĩgũnda mũtumia ũcio akĩheo mũgũnda ũcio na akĩheo allotment iyo ithuĩ twĩta Jingo ya Njirũ makĩdiscuss ũhoro wa mũgũnda ũcio
na makiuga atiri mugundu tumia uyu ndakane mugundu ucio na mundu wa thia kana auge atiriri hau mugundu ucio ndiraria horo waguo kana ngari cia mathiko nicio na handu ha gupaki mugundu ucio ni toria ndireka kuria gwakwa witeithie kurithwo migunda ria ya muingi guko na issue mugundu ucio mutumia ucio akiuga atiriri uria tungika ni eke atia ni aheo title gukirwo wiko investigation inquiry no thiurere hazard ya andu aya metagwo planning committee kamuia aya mani wipete marute committee ya KI ni twekite documentary ya migunda ona toko ni monete documentary ya migunda mugunda umwe urete gucokeria muingi ni undu wa ucio umwe tukauga atiriri gutiri hingo tukiana mosari thika na hau jai hatiri na parking allegations icio botige Solomon tonda kwa kanya allegations icio ciothe ciarikana cia uhuthiri moru wa indo cia muingi aya hau naho mausira mau mothe ni maria me igoti-ini na ingiko itai na mutwe mwega oria nderite nyoro ngidiscuss maundu me igoti-ini tondu uguo niguo kwari maundu mau mothe maugite hau mara discuss maria me igoti-ini ati mundu ni arihite nie ngiuka ku discuss ya hai njiritwo kiwatho ndika discuss maundu mekuria hena undu oria horo wa procedure kiri giatumire githurano kia president Uhuru Kenyatta girivukwo yari the process gukirwo yes people woke up early in the morning and casted their votes. But the system and the process were not right. Au niho thina. As pana uturaria na wega shuri, andu 37 ginya kraki aria mari mukuo muthenya ucio ni masainite affidavit akuga namba yo ndiso athomire tio yari bunge. Thaici ndiso ona ngikuonia SMS yakwa tondu haha uria raugire ategitwo mucinga guku. Ngimwira siku ndiso ni ndacabirio ati ni twarirwo mucere na thani ngithate ati nigetha tutika ku impeach. Oguo urenda gwika mundu ungi ni maheni. So the problem ira ikuoga sori nayo ni ngwenda ona muingi wothe amenye Kiambu ndira controlwo ni Nyoro kana Waititu ira controlwo ni Katero ciguku nja na icio nicio cina bata na maundu maya mothe na niko igwa nginya ndorio yo atiriri ni communication iriku yanoka through the majority leader assembly turitwo atiriri na uyu Coro ni warete ona kire BVR yo Coro wi haha arete nigetha tutika nigetha tugathia bunge tutakurihwo tukirwo atiriri ni senate yenyewe Coro wi haha gutiri iko assembly tungingiraga uguo kiundutho othina kinya rucio na ni wega ni njui Mwangi ni eka maundu ni ndete kuongama na kihoto athi bunge oni atiriri hazard yothe tukura twikirite kia turihagwo ni ndu wa gwikira kiara tutiragwo ni ndu wa ki koguo athi arori atiriri no uraria mania na Coro kana tuthikiraga kiara kiu akinyoro hau wakiri he handu ndiraigwa takia kiuga ati mamwe ma maundu maria governor thitangirwo ni Solomon na MCAs aria ngiri mari igoti-ini na ngigwa ama wakiri makiuga nyamu itagwo double jeopardy ndungihurwo maita meri ni undu wa undu umwe aca ketuge atiriri no nginya tu separate kindu gitwa politics na watho tondu bururi itu tubuthagira kindu gitagwo the rule of law na ithuĩ Kenyans rĩrĩa tũgetikĩra kũrũmĩrĩra the rule of law ũrĩa ugĩte maũndũ maingĩ marĩa wonaga makĩthiũru matikathiaga ũru. It is true governor araface maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa assembly tondũ nĩ nyonete motion ĩyo na ngona the allegations na facts iria ciaretirwo nĩ the mover mũndũ wĩtagwo Solomon. Ucoke woe charge sheet ĩrĩa ĩrathitanga governor Waititu kũndũ gũgwĩtwo Milimani High Court. Sorry, Milimani Chief Magistrate. It is word for word, figure for figure, allegation for allegation. Nĩtũkoragia atĩrĩrĩ watho ũkoragwo ugĩte ndũngĩberithio maita merĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe. Ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ no nginya tugererie kugitira mũndũ ndagatuĩke prejudice. Prejudice nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ watuĩra mũndũ nginya ta iguĩte kana nĩ wacenjia meciria ma mũndũ ũngĩ acenjie akororage na njĩra ĩngĩ ũrĩa atakoragwo akũĩ. Ũrĩa gwekĩkire mũthenya wa Thursday thĩinĩ wa bunge ya kĩndũ gĩgwĩtwo Kiambu nĩ ku influence decision ya igoti, nĩ ku influence decision ya igoti nigetha at the end of the day mũndũ egwĩtwa Chief Magistrate tondu nake no binadamu ona rĩrĩa na ability ya gũkorwo na independence matũraga in the same society that we live in. No bena kaundu kamwe karagĩrĩire gũtrivialize nĩ mũndũ egwĩtwo mheshimiwa akageria kuga atĩrĩrĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora procedure, tũgĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora the content of the motion. Content of motion ndĩngĩtuĩka nĩ yatuĩka passed gũtarĩ na procedure. Nĩkĩ o bunge ĩyo yao no yathire kĩbĩtũkia kĩndũ gĩtagwo standing orders. Nayo Parliament ya bũrũri wa Kenya in 2012 ikibĩtũkia kĩndũ gĩtagwo County Government Act na ikibe na section 33 ĩrĩa yabianire procedures ya impeachment of a governor. Koguo aikorwo procedure is not an important thing ya kurora why did the parliament, two parliaments, county assembly ka legislate na national parliament ka legislate, why did they legislate on that issue? Eke twarie atĩrĩrĩ
ni kwari na fault ya kindu gigwitwo procedure speaker ekire tondu ndakire okwi riria augire niko ari agiro ni kwa ascertain quorum thutha ya kubura ngengere ndivyo ngukinyite dana ascertain quorum ni andu megana metheini wa parliament agicoka gika another fundamental mistake motion iteno itagwa a special motion standing order yugete atiriri riria mbunge ira discuss kindu gigwitwo special motion itingi adjourn midway ni kuga atiriri gatagati-ini no ore mundu egwitwo speaker gukirizo some point of order gwituika mathani mathirite and it is true it was being discussed beyond time akiadi John motion makiuga atiriri reke tuka to vote in the afternoon remo kire ko vote in the afternoon ye speaker ni ariganirwo ati ni kwa ascertainite quorum na nginya in the afternoon ndaneta quorum again koguo magikinya video ya ko vote na ndakirioku tukebe wa list ya the present MCAs speaker kiamba kirula kiuga atiriri in the morning na ugite atiriri voting shall be done in silence na nigu standing order ciugite no rire twokire the time of voting ndungiari umenye mutha no kurane aroni no okay. It was a market haya rugama ro uguo ndenda gucoka hau reke twambe twikirie hanini ringi rimwe tondu nani ndiretigera muno ndigatuike impeach ni mundu gwitwo Karo wa nyina wa Mbeci o tugietagirira gukiruma kanyama tuthii na mbere twambe twikirie hanini tucoka twikirie twacoka ri ni nguka mwena uyu nigetha njugue uria murenda kuga tutanoka mwena uyu katiguo ke twambe twikirie hanini makofi no wende kwiririkania nyimbo cia hau